baba Munyinyi ni ahurite muno ni ndimukomu thibitari hakuhe mwaka nuthu na ni raza ucio ni ndikahiyo kandika mwe akandika hiyo na ni kaumire gaka na he kangi ka mugongo aguthecanga na kahiyo ucio ni baba Munyinyi akuraga kuhura haro uri wanyitwo guo ukarumwo nda ukarumwo wega kini nyama ikauma agatua thakame uguo na hindi yo kahiyo ri haya agakuruma akanuma na kuhura haro na giboko kia muti ni njuga kabare mahuragwo na giboko kia muti he giboko tuga gya thigari kia munyi kicogokaga uguo kiraihu gya kuringa uguo gega kunjiriria mwiri agitagwo kia njaga riu ni njaga ndari gano ni twari yake ndakiona ndahuragwo na giboko kia ni baba Munyinyi kimufira akanyitwo mwiri kogo kogucia ri aragucia na kiwatia kogo aju na tondu muthuri ucio na hinya ri gigacora mwiri gikoma na tunya agathia kaka giboko kiu cumbe aria matari makona giboko kiu kina cumbe akihaka agacoka akajitiria mawe ma cumbe mwiri kogo ahura na thank you very much miroreri wakwa hari uri ore hothe uri thiini wa thino kana muhuro uyu wa riu waragariua nitwakugeithia muno twina ndogo yakwa haha na ngithicia ndo wa mwathani o haria hothe uratwirorera uri na Ngai wa moyo akurathime na agukinyirie wega wake na utugu wake uri tuma guthuthuria magerio kana kieha otore ndakwirire ati ndikurehagira ageni matigaine na riu nitucokeirie na mururumo munene muno ona yo gikorwo wina hau na no ukona karugano kange encourage adu na no ukona ka history no ukorwo anything ungienda kwira adu no utwandikire kana no utu email no utuhurire thimu namba ni 0716 105 198 na ni ukunginyira nigetha ukioheane uhoro waku haha ona weko ni kihunjio urenda kuhunjiria andu no utuhurire na namba yo ona weko ni kuina urenda kuina wi muini na ni urenda kuinira andu go hata guthie studio haha mbere ya kamera no utuhurire na namba yo na uhoro ucio gukorwo wi mwega muthenya wa muthuri mwena wa thika na twina ndungata ya Ngai haha na ndungata no ya Ngai ikoretwo ikihurira thimu ikanjira ati Lazarus ni ndirenda kuheana karugano gakwa kanini na njoke nyumiririe andu igana ona na mwanake ukana muthuri ni egukuhe rugano rwake ruthikiririe tu na giko ino ndu ngimuteithia financially na mahoya na ni mo twitaga spiritually any kind of help kana support ungera guteithia mundu uyu wa Ngai no ukimuteithie tutigiko tukihingiririe brother hamwe to makwita gwatia tego Samikei wa Mariana na leto Samikei ndeitio uguo wa Mariana ni mami na no leto yakwa ni binafsi tego Samuel Maina wa Jeri na gwitu ni Nyeri no njika gukuthika wa ni kuletwo kihurira thimu kanjira ni urenda twaranirie nawe niguo na nginya ni rugano rwaku ndiruiguite niguo riu ungituhe twina muthikiria tuigue ri niguo no tukene muno no ambere ri uciarirwo ku ni njarirwo Nyandarua ndenda gwate ndemi miaka mingi muno ndingiririkana kuri maria ndaumire gwitu no ithe turi akundu gwetagwo ngana kumiharate izo side icio ngaigwa na ku uguo no shukuru thomerete kwa ya Nyandarua itagwo Bodeni Primary School shukuru itagwo Bodeni na kunu ko thomiro no ni kurererwo ndereirwo Nyeri Nyandarua ni kwa baba no Nyeri ni kwa mami na ithe turere nyi hamwe na brothers yakwa ri tureirwo Nyandarua no around 2004 kindu ta hau no my dad my biological father niho akuire ni dad started one I started one ali munini muno ko na rugano turaheagwo turi anene riu ria muruga ati ni ithe kana kamyithi baba itu tumoneta oguo tondu baba nake ndaturaga muci ari baba ari mundu wa masafa yani ni wa thabari tondu athia na marori na ni ahotikire ni murimo tondu family ithu yothe twambi kurora murimo wa muthanduku ukamba ukinyita baba ukinyita mami ukinyita ciana ukinyita riu mami no ukinyita baba no warigirire ni murimo uyu no baba ngakihotwo ni taguo muno nginya gituka wa kumunina no rira baba itu akuire ri ithu tuikaraga ta bari
nä mä gå ndä igua nä ya mbarä nä ya bamä ona mä ikarä na maå ndå mothe kä gå kå nä gwa bamä andå arä a maikaraga å na maikara ithu kå rä a tå ikara kwanja kwarä gwa kå heo point number 1 atä kå kwarä kwa mama wa baba koguo ithu kå rä a ithuä tå tingiuga atä kå kwarä gwitå tondå baba witå nake rä nä we waroraga mamu wao gwakinya ihinda må thee witå akä hurå ka to Zakaria Kamau wa Nyambura akä hurå ka mami tu nä agä ndä na ngana stress må no akä kinya handå wa gå koma thibitarä na må thenya å cio wa gå kua tå kä gayanio nä guo må thenya å rä a baba itå akuire baba itå athikirwo nä guo warä må thenya wakwa må ico kuona mami witå må njiari it was my last day kuma the start one nginya hau nginyete nä guo warä må thenya wakwa wa må ico kuona mami witå må njiari na tukioyo mundu akigayanio brother baba ikiuga atiri ni tukwenda tuwe ciana ici tuteithie njeri rwitũ tugomaria na njeri tuteithie njeri kurera ciana irĩkũ ici no rĩu ũrĩa tuoyo rĩ nithuĩ twoirwo na mami witũ thibitarĩ atekwĩmenya ngĩtiga brother ciakwa kũu na Nyandarua ĩyo ndĩraria ũhoro wayo na mũthenya mũthĩ nginya ndingĩkuonia gaciraga andũ kũu twamatiga ũguo rĩ ningĩthi na baba itũ baba mũnyinyi wĩtagwo baba Mbũgua mũnyinyi tugithi nake kundu gitagwo Subukia na iguru ndatiga mami nigwo na mathiko baba itona ndari aroma na ndari tutiramenya ni naku ogwathi ugo gwathie na brother kwenda shitika kogo ndingimenya gwitu kutari atia na kuhana ta ndari yo kanini na wikanaga stad 1 na ndekanaga stad 1 tukiuma kundu ku mababa itona twathira nake ri ndiyo munini ni ndanagikeno muno ni kuoywo kumagara tondu na hindio kumagara kwari history kogo ngiarutirwo place not place another place ni gweta ngoro yakwa ni yakenaga muno ngithigwo baba Mbũgua to baba kene mwita tu baba Mbũgua baba cio munini akikara mweri wa mbere wega mweri wa kerĩ gĩikara wega no mweri wa gatatũ ndarira nũgũ mwaka ũmwe ĩrĩ ĩtatũ mĩaka 4 ndũrathi cukuru itagũthiĩ cukuru na rĩrĩa ndatua gũthiĩ cukuru rĩ agathiĩ ũkaria scandal fulani atĩ ndathiĩ cukuru atĩ ndaiya mbeca cia mwarimu cigoti-inĩ ukarigwa atirire mwana ona hari atuire ona hari heragwo ciana ni njaganu muno ri ka history tako mundu ni hinya kuigwa ona tige hinya kuigwa ungiruta atia mbeca cia mwarimu na ni mawe ni wakirutaga tu aca ni kuma tene he kindu gitari kia ndonya wici uria mune ndaneka ri ni wakuya irio ciene o irio cianda peke yake nini kure ni cibe nditosheke ni gwathire uguo riu baba munyinya goka mami uyu munyinyi ri ari na kahuni getagwo John na ndaka itu getagwo Nyambura riu rikari aria kwa aria twathoma na rio ri ni ri John mwana kure wake mukuru atorirwo cukuru ici tika private ici ingi academy ni cio atwarirwo ni ndi guku kungi no ndathoma mwana kiako ni athoma ni athoma no ngamuragia atiri Ngai gathoma ta John ri kanjira wathoma ate gukutha rumirire thoguo ni maita mari mamanginira njira gukutha rumirire nyi ndarira ndugu pio o mana Ngai kuma ngoro gitina ni ndarira ndugu kuga kuigana muthenya mucio baba munyinyi ucio ni amenyete kuhura muno to ni kuhana ta ngwanjia kwaria muno ri kana gukukwa kuhoro kwina hena nduri ndiranjire ndi mugima kuongea ile kuongea na watu ni ndatwita mundu wikirire atia na ndatwita mundu wina ru ndiranjire kurutwo rira ndirokire guku gwitu baba ucio munyinyi anjirie kuhuraga akenje kunyonigia matharau ndaumira hwaini tariki ndaumira kurira nugu ho mucine hari na mugunda wa mbembe ndataragirwo raini 30 kukomiko raini cio na raini ya kundu kumigunda na ni raini ya mbembe kuraiha uguo ni ndahutaga bara koguo menya gabara kau kamwe ukarime ukika raini 30 koguo o hwaini ndamenya ni ndina gibarwa giakwa kia raini 30 kiuria ngimuria muthenya riu ndanyita unistes hau jahari na kahika kare riu kabona ta ngamire gwitu ni demonini ndigimenya gwitu miaka eno menye hindi yo riu eko ndai na miaka 7 ndi start 1 ri koguo ndukiongerera na miaka eno ndi hindi yakinya miaka 10 na miaka eno 10 ri ndi start 3 ona ndungithi kuria ira kwa mundu ndungithie tondu na wathi wi mwana urerwa coka kwanyu na ndoya magithi na bara marathi makiugaga atiriri uyu ni mwana witu na ni mandungikanika tondu mauga ni mwana wao ri koguo na wathi kutia kindu gia kuria kwenerika na hoeri mauga ni waja gucambithia family niko family no na hindi na raini 30 itiika ni raini 30 utaro urikie icio tiika ngima riu ndio maundu maria ndeyonagira pole sana uguo kai tugake ciana icio ni cianyendete ciana ciake
no maingĩ nĩmagĩrago nginya matikanjarĩrie no kuma tene ndendete kanitha ndirikanaga kĩndũ kĩrĩa gĩatũmaga njikare kũu kana promise kana ngĩe wendo rĩ nĩ kũnjĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ Sunday no rĩ muono wagatigwo akĩrora ng'ombe tondũ ndarithagia bunda na bunda ta 30 na ng'ombe ta 10 na mbũri ta 50 ciothe na nĩ gũkama hwaĩ nĩ kũgwo kũruta gũkoma ti hĩndĩ ndanjia kũruta gũkama ndĩ started 3 gũkama ngere ni cia iria na gũkagĩra na niĩ thaa 10 ti atĩ ũrĩa andũ maugaga ndĩ njigua andũ angĩ makiuga atĩ ni ndanokĩra kana ngeka aca niĩ kwenja gũkua mũtũngi ndanjia gũkua ndĩ started 3 20 liters nĩ kũhota ngita 20 mugongo na mukwa na hindi ndiakire mukuri nuku muranyona ndari o mundu oguo ndanjire okuo ndina miaka 20 gukua oguo ko na komwacari ndari o mumoshu mwiri wakwa nie mwene na nitathia na funda ndatahira funda ithatu mai na funda ithatu matuko mau mateneri matuko mau na ndirari horo wake aria moy funda ne kwithagio mitungi na ringi agatano kaigirwo gatakati ka mitungi yo wena ukawohera wega funda it means aiko mitungi ni na kogo data mitungi makiria ma 15 litari mna rokaga thaiko 10 no tarethi na asara tondu nugo ni iriaga mbembe na kwenja waru ni gubatie guthie githaka tondu gitahauti ho hari ni batie guthie githaka thie ndireke nugo maira mamothe mari mao Natiriri gukama ni nie gutahanya mai nyambe njukire kurira nugu muthenya umwe na ni ndigũkũhenera tharo reke nyambe ngwire nie kuria ri ngiuma gwitũ ndarĩ mũrĩi rĩngĩ ndoka gũkũ irio nĩ cianjirie gwĩka atĩa gũthimwo na tharo ni ndigũkũhenia nĩ gwathiaga gwatorwo ngacoka riko ngahagĩra ngima ya maĩ mahehu na nĩ kũrĩka ndĩe ĩnjĩthĩ nigetha njike atia hone tondu ndĩe tondu kuma kĩroko kuma nĩ njũkĩrire ndathi kũrira nũgũ ri ndahenagio nĩ ngũreherwo irio thaa mũgwa no ndirana baba mũnyinyi nĩ ahũrĩte mũno ni ndĩ mũkomu thibitarĩ hakuhĩ mwaka nuthu na niĩ rathaũci nĩ ndĩ kahiũ kana kamwe aka nĩ kahiũ na nĩ ndĩ kaumĩrĩte gaka na he kangĩ ka mũgongo agũthecangaga na kahiũ ũcio nĩ baba mũnyinyi kuhura haro uri wanyitwo guo ukarumwo nda ukarumwo wega kini nyama ikauma agatuga thakame uguo na hindi yo kahiũ ri haya agakuruma akanuma na kuhura haro na giboko kia muti ni njuga kabari mahuragwo na giboko kia muti he giboko tuga gya thigari kia munyi kichogokaga uguo kiraihu gya kuringa uguo gega kunjiriria mwiri gagitagwo kia njaga riu ni njaga ndarigano ni ritwa riake ndakiona ndahuragwo na giboko kia ni baba munyinyi kimubira akanyitwo mwiri koguo kongucia ri arangucia na kiatia koguo athi na tondu muthuri ucio na hinya ri gigacora mwiri gikoma na tunya agathia kaka giboko kiu cumbe aria matari mahakwo na giboko kiu kina cumbe akihaka agacoka akajitiria maĩ mamwe ma cumbe mwiri koguo ahura namo ni ndatũraga mucete ni ndakura kwaria na guthie ndanjire guthie ndi mugima kahiũ ri gaka na uyu no akathesha na kahiũ gwanyitite gaka na hena ndina kirema kingi mugongo haha uguo nyitite uguo kundura uguo muthuri ucio ndiranjire kuhura ri ndakomire ri ngianja kwa ndauma magunyo mwiri tondu ironda iria cia indo kironda giki na giki ri na iria hurire ri ni muthuri ucio ni ahuraga ngakoma wiki itare ndatwara kioro ndimiyagira wiki kamwira muthenya umwe nderire mutumia ucio wake muthuri ucio athi wira ri woi ni no nyende kuona akinjira urata andu anyu mena ku na manyukwa manyu na mathogo ni marekirie gukua ora akihura ruhi riu ngiona ni ndingihota kumwira ndu ona uriku koguo ni gukura parento ya muciari ri wendo wa muciari ri ni ndiuwi na nikiwonaga atiriri ni nyendete muno no wona no nyene muciari fulani uria anyamukira ri ndimwende muno na ndimuyukie muno tari muciari wakwa mwe tondu parental love wendo wa muciari ni ndio koguo ni atumia tondu atumia ni manyonagia wendo na njari riu mutumia ucio ri na rikiwonaga rimwe ni njoyagirwo advantage no kai mundu yakwira advantage tondu ni umwendirie atia tondu wendo wa muciari ni hindi urawona wi mugima na ndu mugaga ni matecagwo na ndu akona kuri mundu ngigwa gikwira kaundu ya akona tari ri tari o jokes asa ndakweria arite na rikio ndakune nginya kirema giakwa ni mwene kia mwiri nirona ni ndikirema hakireba ini guo rikarema hakireba kuringithio mucumari uria mwana ahuragwo pale karigithania ruthingo ni ndikirema na nikiwonaga rimwe mutwe wakwa ri okay ndigua ndinomo
that's for now I'm normal but ni kuraga ni ndiago ni mutwesa ndiago ni mutwesana ri muthenya mwenge uri atirire baba cio munyini ukiringira mutumia ucio ni ironda ikianjia kuma mahira na tugunyu tondu tukara thufuki ari tukara kundu gwitagwo rumuruti kwina tugeni rumuruti pandu bari muruti ara mwari rumuruti ri ni gwa tugeni ni ndathia kuhoya irio kwa rumbwa na tondu rumbwa ro ni rumuiri ni rumuiri tingitikira kuhe irio ngemera atiriri simu ni ajiri hata kama ni kuandika wakati nimeenda kuchuga nugu muheage kabira gakurira gakororaga ng'ombe cianyu kwa ini muheage musa onoko mutigwa musara wa mbeca ri muheage irio kana iria mamwitaga murusik koda kororo njugui iria ritagwo murusik iria igagatu kali jini gwe maritaga rumbwa ru kamera simu ni pe ni Lazaro dio kaniro wari bebe njithi ya imira ng'au ni ndite ikadidia ikaria na tondu nugo ucio kana na msimu wa mahanda kana magetha kogo ndabida wori mo no urare ku githaike nekiriko githunu no urare githaka nekiriko nigetha ori ukihuraga he kindu twetaka irebe ukiringa ko irebe nigetha nyamu cio ciairu inegene ri sikayako sikora na we monini miaka ndirakwira ero wina miaka 10 ero ni hindi ndoko uguo miaka no uguo 13 uguo ndirio munini yo mudo munini baba cio ni anjiria kuhuraga kiona ari njuraga na akinjira muthenya munini ndigwita ni tondu ni ndaigwaga turugano ati mundu ni itagwo na gathikwo githaka mesira maria mutweba riu ngemoria atiri ndukireke tondu baba itu ni juni obvious baba itu no we joy ni me bakuite ndukireke tuthie kwe mami ndathie gwitu ndoi gwitu ni nyandarwa thie tondu ndingihota gutariria gwitu ri thie gwitu akitira kugutha urauka we kwanyu ni kwao mutumia agoka kahura ciana ngona atiriri gwatu guceranirwo ri ngati tungetha yao yo kwari ni maranditenga ciana cia wikare herwo guo nioni ndirakwa atia tucoke thutha hanini no gweta mamu wanyu ri we watigire mamu wanyu e munini ni ndi munini mami yani mamu wanyu ri wamutigire baba wanyu akua ri mamu wanyu nake agithii thibitari koguo na kuona na ngiuma kou ri haya no amenyire ni akua mami to ona kukua gwake ri ndiwe riu guku gwake ndi guthutha wamenyire thutha biu onone hete piu kana ndi mugima ndi na gibandi ndi naki ni wamenyire mamu wanyu ni gukua mami to ndiramenya ni akuite na no kimenya ndaikarire kuma baba wanyu akua na riu niho ndenda gutware gukinyithia ikinya hau ni hetha tuthie mami rira ndauma hau ri baba munyinyi rira njira kuhura na njikuona ndi na ironda ri ngithi githaka ngikara mweri uma na Ngai Lazaro na Ngai witu Ngai ajigwe Ngai ure wigwa maheni ma mundu kana uma wa mundu ajigwe nie ni ndite nguya mweri hindi ndainuka kwanyu tondu ndainuka ni nguho na Lazaro reke ngwira baba ucio munyinyi witu angiokire ngiria irio nie ndethugumagira ni kuinaina muthuru ucio akiaria ni ndethugumagira tondu ndamwitigirite ngoro na mweri na ni Adamu na ngathithina ko muthuru ucio ona kuria kwari thina tondu angiakwa njigwa ni wawaria ndacirege no makandeho na nie ni ndowi wiki tathire tahuritwo gutiro ndo ndirona koguo haro ria ndehutio ni akamensi ngiura ndona mbara ni anjia kuneneha muno ri ngiura ngithi githaka-ini kwa rumbwa rumbwa muthe kurenda haurira githaka-ini kwa ria ganguya mu Ngai ndateithirie gukiura kwaura nikio githaka ni ndaraga higa-ini ni nginya ndakinyita handu ngana ta ndiraguruka mami hindi yo ri bica mami witu ri niyo yanyumagirira na baba physically vinye tunaongea na wewe sasa akanyumira mami okana mandathi baba itokaga ni twendeta curu muno baba itu ni atukagira curu wa white tondu kuringana uria twari ithu sisi wenyewe vinye tulikuwa na turugaga curu ka white ndiko na mami twandehera mandathi na baba itu andehera ki curu ndio ni kiroto-ini kana ni ugo turaja nawe aya ivo mami tu nenyimagira in a form of spirit na riu ngomete ri karotaga ngiona mami itu ni okite na ranjira tuthie nake riu kamira kuma atia kumbe andu aya ni maraigwa uria ndiraria kiroto-ini tondu kindu ndari mundu akorota atiri kwaria kiroto-ini riu ndaria andu makaigwa kaja ri ndu ndaigwire ukiaraniria na nyukwa na kai ni ukumufuata hau niho ndamenyire hau niho ndamenyire ati uretu atia na nyukwa akuire mwaka muthiru mweri wa kana hau no riu ndamenyeire mami tu ndatuire muoyo mami tu ndatuire muoyo around ta kindu 29
209 hau baba nyuma muthikite ta 204 kuri ngio ni umire thibitari ndake na gĩcokereria mũciĩ tarĩngĩ ona gĩcokereria mũciĩ rĩu rĩrĩa atamire atĩ ũretua atĩa niĩ kũgũtha ũretua atĩ rũga atĩ ndĩkwenda gũthiĩ kwa andũ anyu na nyũkwa arĩkire gũkua mwaka ũcio mũthiru mweri waka koguo na ndwarekirwo thi mathiko niĩ ndia koguo mathiko ma mami mũnjiari na hau nĩho ruo rwakwa rumagĩra mami mũnjiari ndiarĩkirwo ndĩmũthike niĩ mwene ngiuma hau ngiũra kuga baba mũnyinyi ngĩthiĩ gĩthaka-inĩ hau nĩho ndaikarire mweri ngĩrĩaga nguya ngĩthiĩ ngĩhoya gwa tugeni ndahoire gĩbiriti na ngĩhoya cumbĩ ngĩkĩrwo karatathi tondũ cumbĩ tene nĩwahoyana cumbĩ nĩwahoyanagwo tene nona ngĩthiĩ ngĩhoya gĩbiriti na koguo ndathiaga na ngethaga bati ndathire ngĩkomania tũkũ na ngĩgera gabati ngĩkĩra nguya iria gabati ngĩcina nguya na ngĩtĩrĩra cumbĩ koguo ngwĩciria koguo na kwerũrũka gwakwa rĩ nderũka gwa makuya mau maĩrĩ Ngai ndakiurĩtie mbura rũĩ rũtikĩrĩ kuo na ngũyũ arĩa matarĩ maigua mũkũyũ ũrĩa mũrume nĩ ndĩũrĩte mũkũyũ ũrĩa ũrĩagwo nĩ nyamũ nĩ ndĩũrĩte no thia mũndũ akonũra ũkarĩa tũbegũ tũu ũkaũrĩa nĩ ndĩũrĩte mũno ngiona nĩ ngũkũ ndathire Lazaro ngĩkoma handũ tondũ nguya ici rĩ according to body rate tifati kureact thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ koguo nĩ thia ciathire ikĩhota ciathire rĩu ngĩanjia kuona nĩ ngũkua ngĩkoma handũ bara niĩ ndarogotirwo nĩ rumba akĩhe irio rĩa mbere akĩra nĩ ngũkua niĩ kuoya kĩndũ ũguo ta gĩkombe kana ngacibũ tene ũguo ndingĩhotire kuoya ngĩthire o tene koguo niĩ matukũ makwa niĩ nĩ njugaga atĩ gũkua ndakuire o tene no gũtũra ndũraga muo tondũ ona andũ itorokorwo manjũria rĩ niĩ mabatiĩ mamenye nĩ ndakuire na ndathiri tondũ mũthenya hau no gũkua gwakwa gwakinyĩire kwa mũico ngĩona nĩ ngũkua ngĩũka ngĩhora bunda rumba rũu rwaheirio rĩ ngĩrikaba makĩnjũria wĩ wakwa ũ kĩmenya niĩ ndikuga tondũ ndauga nĩkuo ngũcokio na ti rĩa mbere kũũra ũmenye niĩ nĩ njũrĩte ngathi kwa atumia arĩa mokaga ngwatanĩro gwitũ kũu kwa mũtumia ũcio gĩthiĩ ngĩmena niĩ mũtigetĩkĩre njoke kũu gwitũ wĩ ndahoya tunjikarage kwanyu wĩ onakorwo ndigũthoma ngũrĩithagĩria ng'ombe nakorwo ndigũthoma nĩ ngwenda ngwĩrage ũrĩa wothe ũkũho ngatuĩka shamba boy ngamarithagĩria na niĩ ti rĩa mbere niĩ kũhũragĩra andũ nginya nguo ciao cia thĩiniĩ mimi nimepiga nĩ hũrĩte ngamahũrĩra thĩiniĩ nguo ciao cia thĩiniĩ bora tu nipate kwa kukaa na ngĩũria mũtumia ũmwe nĩ kwenda ngwĩtage mami akĩnjĩra agĩtheka kĩnja rĩu we kamwana rĩ ona wanjĩta mami tũguo na rĩngĩ nĩ ũrĩ na andũ anyu rĩ atĩa ndiaririe ngigua sawa angĩkorwo ndũkwenda ngwĩtage mami rĩ reke ngwĩtage tata no niĩ ndũkanahũre na marĩa mothe ũrĩendaga nginya ngurugagĩra no ndũkanahũre ona wanjĩra thambagĩria ciana cianyu nguo rĩ ciaku nguo rĩ maniguo niĩ ndĩka no kiugo nĩ atĩ ndũkanahũ hĩndĩ ĩyo ndirĩ na hinya hĩndĩ ĩyo nĩ ironda ciakwa ndĩmũhithĩte njĩkĩrĩte majaketi matatũ ndakona nĩ njuraga thakame ndakona nĩ ndĩ mũkingo tondũ ũguo nĩguo ndetika ndakanjĩra nĩ ndĩ mũkingo rĩu ndamĩraga atĩ ngehumbanio akanja nĩkĩo ũtarutaga burana nginya hĩndĩ ya riũa mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ruta makua maya nawe tondũ niĩ ndethambaga ngacokia makua makwa ũrĩa niĩ ndariĩ ngethamba ũguo ngacokia niĩ ndairĩte Lazaro ndanĩire maingĩ ta cia kũgũthwo ũguo nĩ mahiga kũgũthwo piũ igũga rĩrĩ nĩ rĩenyũ kũngĩrora ũguo rĩrĩ rĩa kũringithio nĩ ihiga ũrĩa mũndũ arikanagia karingithio igũrũ rĩkenyũka ndarĩ na ruo rĩu niĩ Lazaro mũtumia ũcio nĩ andaurire no bahati mbaya gũgĩtuĩka mũthenya wa gũka kwa ngwatanĩro mũtumia ũrĩa wakwa matecenagĩra ngwatanĩro agĩũka na niĩ ndimenye nake mũtumia ndaramenya kana ndĩ wa kũndũ kũrĩkũ we ndwamerĩte wĩ wa mũkũũ niĩ ndiambĩte kũmenyera thĩ ndĩ wa kũndũ kũrĩkũ tondũ ona moka ngwatanĩro matiakuona matianyona tondũ ndarĩ gĩthaka kũrira rĩ matianyona nĩ gwakinya hĩndĩ ya ngwatanĩro ya atumia arĩa magĩũka kwa mũtumia nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkinya kwa mũtumia ũrĩkũ ũyũ mũtumia akĩanjia kũgana wega wa kamwana karĩa ge gwake kari ndi gũkũ ndina kamwana na ndĩrathaba mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ augire akũgatwara cukuru nake mũtumia ũyũ ndaikara akiuga atĩ niĩ na kamwana ka brother yaku wa mũthuri wakwa na nĩ korire na tũragetha akiuga ũrĩa ndĩ ndaimono akiuga ũrĩa ndĩ ngoma atĩ niĩ ndĩ mũici atĩ niĩ thiaga nginya arimũ cukuru atĩ njiaga nginya kĩ ũguo atĩ thiaga ngakama ng'ombe ngendia iria uima ona ndiũ kwendia iria rĩendagio atĩ na rĩrĩhagwo atĩ koguo na ingĩ no njirwo tondũ ndiũĩ nĩrona na hĩndĩ ĩyo reke ngũthaithe ngwĩre mwana wothe onekaga atarĩ cukuru nĩ ũngĩohithirio kana mwana anyitwo gwa borithi nĩ njũkĩte ũguo reke ngũthaithe ngwĩra Lazaro tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ ũngĩonekire ũkĩherithia mwana wene
koguo mutumia ucio ni abangite kugura cukuru ni Lazaro ukianjia kugura tukuo ni mutumia reke nyende mutumia uyu ma mathaa 10 ri nilo nderagwo njuke ndehe ng'ombe nigetha ndemukamire iria ritwarwo na no igwa mwari ungi niguo nderirwo ni gutwaro cukuru nigetha nie ngithome na ndajite kugurwo karatu karia gakagia ni ndakenaga Lazaro karatu karia gakagia ka sport karia ka mwana gakagia marito ria kuria kururwo ndakenire ngithaitha ngihoera mutumia ucio Ngai kimuthaitha mandakira gwa na riko mamia hoi ona ndagurwo kiratu kiega ya sport ni mokire hindi ya gwataniro na mokari ngiumira mutumia ucio akinjita nyumba ni gukena akogithia no marutire wira waku tori tuthiaga nawe nginya kanitha mutumia ucio riria anyonire ndahurirwo rohe mbere ya andu na taboti gihanini hindi one kana uri kumurathi mutumia ucio thia kanitha wa Anglikani no angangire mokurino kweli ni ndiere mokurino matire ba acio tire ba kanitha wa Anglikani acio mari kanitha wa Anglikani niguo kangwataniro kwanyu ni kanitha wa Anglikani na riu ri na riu ri ndini nyanjirie ngija kuigwa na kuthi kokoro igure ngoro yako no one maithori niguo atumia Anglikani ni mokire ria ngwataniro kwanyu na mutumia ni akuhura ruhi yani mutumia ule waikara gwake ri ndoi kana ndi wa mutumia ukagwataniro ri ndoi kana ndi wake ndi waku kwao akiweke kile mwana giakwa akihura ruhi mutumia ucio agiukira na marakara akimuria tiriri nginya tumia acio mari kumakemaka kimuria oi Ngai wa muria ki na to ndakoretwo hindi ndirari akija riu no nginya to ndwajire ko kamwire riu ndrona riu ni ugwajite konyararithia na gutuma andu itura maje kunyarara kibra oi Ngai asa ni gitariria mutumia nginya kiambere ngimuikarithe ngimranire ke guthithe gwire ndiakwirire no ndakuhenire gwitu ni kurange mwire gwitu ni Nyandarua na ni mandia kuhenire to ndakuria ndingihota kuga kwa andu atondu ni ungiajokirie na ndienda gucoka kundu kuriku kundu ku mutumia akiuga atiriri no nyeto thigwa borithi wandikithirie mutumia na ngeurio kana ni njirika cukuru headmaster wari ku ni anyendete muno ataka Samuel bona usomi bona kuja gicuru na kuja uyu kana mathitoka ni ndienda kuga to ndauga ni ndoragwo alafu tena fafa bogwa angiathire cukuru aigwe handu njugite tainoka hwaini ma ndaguthago haro tabra ya bebe haya ndio tutikore muno niguo wikukuria runi mwaria mutumia uria onake uria uthirete kuria kwigwataniro onake neigwa ha hena undu aigwa kwina horo koguo ambire kunjikaria thani getha ndimuhe horo gita ukimuhe horo wothe koguo na ngwataniro ndiathomekire nigetha na shirika yake moke maigwa horo riku ni ndahe A to Z riu ri mutumia nake akiageria kanua wai ngirekererio ngeinuka mugithi nake Lazaro reke ngwire ndaumire kitanda mweri wathira ndaboti hanini uyu mukwandiki uyu uma gwake ri uma gwataniro gwake ri he andu kugwetete ni ugire ati muthi gwa cifu tuthi gwa cifu nigetha ndeto ici ciandirikowe niho mutumia uyu agariria kanua na kianjia kumuthirete ni riu nake mutumia akiuga atiri no nyoro ndeto ici cigithi gwa cifu toni ndaikaga na mwanake kungikota ati ukiuga ati woka ugane wanyu na kiageria kanua akianjia kuruta mbica ciakwa akianjia kugoyo na ndari andu ao uyu na ndari uguo wona akiuga ati ndatirwo ni andu itu gitakatakaini ati ni kwa ndogoti adogotire hano hajiria kwageria kanua wewe hata kubishana na ndongiaria ukwaria ugi atia na guikeri tho na to ni umuwiri umenyete ne ciana cia tene cingiarorirwo ni ukumenya urero uthitoro kana ukome kana wehere hari ageni ko ni andora ritho uri ndamenya kaima mutumia uyu akuhura muno ningigitekira na kinyihia na mutumia akija tukikona thina ukahura ukayaga thimu ukahurira hai na to ngimeto ni njwe gwaku ri ndioka ndajiria kumenyekana ni thiaga gwake twainuka Lazaro ndathire ngihurwo haro Lazaro ndaikarire ta mweri gitanda-ini ni ndi thina wa iru iru ria kwari riri ni ndi thina tondu ndanaringwo kuhurwo haro Lazaro ukauga bu itwa na me tondu twigikuyu ri no thiuke no tuge ni ire tingioka gutaithura nona kauga bu ma kare mone gukira andu akwa moka makuga ati ni ndingorwo ati ngorwo na murimu wa arthritis ati ndihota guthie ndiri ati ni ndi murimu no uranyona ta flexible zalo ni ndikaga ta mundu momoshu
nä ndå akå ringaringagwo ngoneka ta må ndå wä na ability nona disability uguo ngona ta mundu na disability yake mwene nona ni ndie thina ndi mundu nomo ndi saba kwaria ndingiaria na ndi nomo ndi saba ni gutumuka tukiuga ni ndata uguo tondu ndamenyerire no mwaka kona guoya ngia kiaria ni ndaumire hau tukuyuka muthenya umwe ngirwa wahurirwo wainuka bara ugikoma mweri chuchu mweri na riu hindi mweri ucio ukomete ku kwao riu bila gukoma makina ndirathie makina ne gukua ni ngikoma piu ni mundu anjita ngona akona ndiraria akona uturu ndirauga ngikoma mweri nginya ngihona muthime cio riro ni ndirakua ri akiaje kujethera dawa yana ni undu ni serious na mutumio ni amwiri atiriri mwana uyu tuigwe kwina thina tuguthi gwethiga hau no dawa ndanjire gwetherwo dawa ningira ni ngukua Lazaro ria ndahonire ri ngiura ri kura gwa piu ndahaicire funda uria mundu eragwo athi kurira ri ngioya ng'ombe ngioya mburi na ngioya indo ciothe ngithi githaka kurira ni ndariraga na tuboi twetagwa kina cherono koguo icio ni tugeni Chepkoech ni tugeni icio ni tugeni arona riu ria ndathire ri ngiona githaka giki ngitukie githaka giki ri piu giothe uguo kihana ri unda kunja ndikona andu niguo ndeciririe githaka kia Aberdare ungigitwikania uguo tondu Facebook internet na Aberdare ungigitwikania uguo ri kiona tari ngiatiriri ni nditwikania nyone kuria kana no ngona andu ngeihuria Lazaro ria ratwikania githaka kiu nigetha nyumirira kuria andu ri Lazaro ndaikaria wiki igiri itare ndaumira githaka ndiaga mikuyu afu ni ndoye bebe ni iriagwo ndoye ngoyo ni iriagwo so that survival for the fittest kogo ndoye menyaga ati ndathi haria ngukoma ni sasa ndathi ngakoma miti iguru nduri iragamba ku nyamu ciathe irathi ku nyoka na ndu ciothe ni ndaurirwo ni mbura Lazaro ni ndaja kumera guoya ta wa nyamu o uguo ndi njika ku wiki 3 itori ndaumira githaka kumira nene getha wone andu hada thire ria mbere nyone mugunda wa mbere Lazaro ndathire nginya ngiaje kuremwo ni guthie tondu ndi muhutu ngiaje gukuruma bahati ya Ngai hara ndajire gukurumira ri ngigwa makara mandu magitoga makara ngiona kundu kwina migunda na kithingi ngihuka makara ngiona he mwaki urakana ko ndakohoraga mbembe ciene ngikagia makara thiini ngakora mbembe koguo kuria ni kuria na muhahi uguo na magego na mai ukatenyera ruyo kanywa mai na kanwa ta ng'ombe ukaria gacoka koguo menya tondu ndamenyire ndikota tondu ndio kana ni nguona handu hangi cinirwo mbembe ri koguo ndaikaria thiku cigana riu hau handu na muthitho wa gucina mbembe na kuria ndaikaria thiku cigana riu ndaigua ta ndahona wega ri kana wiki 3 riu hau na wiki ya 3 hada ndathire kuona mbembe tondu Aberdare ndungira kundu kuracinirwo mbembe kana kwina makara riu ndathiaga uguo muti uria ndaumireire ri tumire mucio wa pastor Mwangi ajirie kibiri ajirie ta ko pastor Mwangi na kaire tukake kapere kali 7 yetagwo wa boy na haria mari Ngai oro marathi mana meke wega tondu jogu ciariragwo ta mburi na haria ndakomete muico ucio wake nda kwagamba jogu ni njuge ni andu marahuha ni andu marahuha ki tarumbeta twao koguo jogu ikigamba ndacige ni andu marahuha uria andu mahuhaga hindi ya thiguku tondu ndio mamera ma thiguku na ndio mamera matari ma thiguku tondu ndaturita ta nyamo ndirona hau ndaumirie pastor akija nitagwo pastor Mwangi na uyu ni mutumia wakwa na ugukoma hai akija tuka hagwithamba Lazaro reke ngura ria ndari irio cia mbere cia kurugwo ri ndonia tari thiguku ni muthuri ucio ngimira ndukandekie nyumete kuna riu ndakomera nyumete thibukia matikana njoke na thubu matika gucokia kuria ndamira ndikira kwa nyumete thibukia rumuruti kundu merirwo Nyandarua ndamira nyumete Nyandarua na ndikura ndirori kuhenania ni ndahenanirie ngimahenia ngimera ni nyumete Nyandarua na gwitu ni ku Nyandarua riu ndiraririkana gwitagwo miharate tigoni na thomeire cukuru itagwo Bodeni primary school hau no ndaririkanaga tondu ko twathomaga na mwalimu wiko witagwo Mrs Lilian na Mr Kamau na Mrs Kamau ona kuma mangiona no mamenye kwa bari ya Mbugua kana bari ya Karanja kana bari ya nyina wa Irimu no mamenye ugu niguo ndahenanirie ngiuka kuria nyumite akenja akenjiga ku ngikara ngiria na ngenywa na kehetukwo twakahi gake Lazaro ngigwa ndiganire kina muthuri uyu taringi aya gukamenya
ndiwa thubu kia njokie thubu kana njetire thigari cihore urenda menyire kuhurwo njarie ma njokie thubu Lazaro ni ngiura githie ngiumirira Lazaro kurera kwa mbere nderetwo ni muithiramu nderetwo ni muithira rukurero akendera merita 6 ri ngira ni muithiramu akendera cukuru ngeja guthoma Lazaro ni ndigukuhenia nindajite kuhana ta ingihutagia kuiya Lazaro ndathia kuiya irio cianda chakula peke yake na ni Lazaro ndiyaga mburi ndiega ngũkũ kana ki irio cianda womira kwa muithiramu ndomira na muithiramu akurera anyita ugeni akunyita ugeni na akurera wega piu acha kundera kuma hare warerirwo ni mamu wanyu hindi ya west kuma ginya west stand 1 ajigwira ura yungi wona wa muithiramu ndakona muithiramu na mutumia ucio lai na muthuri no na kairetu na kamwana gake aika no menya muthiramu ndehotete mo kore muthini no ri o mathi ithiramu ni ndihotaga kurithie tondu ndogoye ndioi gitina gyaku ni gya Kristiano ni gya Kristiano tiko mathi kanitha ri ndamira wacha ni wachungie tu buzi tunidizoea ucio no ndwari thakame-ini yakwa kuchunga buzi oyo ndire waku ni kurithia peke yake ndoyete undiria wakwa ri ni no ndeithirie ndamira mukienda kanisa muniombe tondu ndoyeta kwa kanisa muniombe sana si ndio andu acio makianja kunyenda muthiro mwe akinyigiria cukuru no kwira Lazaro ndiganagira nukurata tata ule baba munyinya kumenya ndiganagira Lazaro alafu do no makathi kwa mami nikata tondu mami itu ni ari ithu mami itu naturugagira ngima njega ugo niguo ndoi na mami itu ni atoyaga ona kwa nya gukomba ri atukomba tukana tukahona ndatuhura ithu mami itu ndatuhuraga ningira kaba kwa mami ni Lazaro ndaigira ri ngithoma cukuru muthiro mwe akenje kunyigira cukuru no tamakandiriganira githoma tamiri tetaigana 6 ndathoma ri ndangatahira muithiramu mai ciana ciake ona cia kumutahira mai ri akanyenda manga mutahira tondu ndamenyerire wira ni habira ndathiaga ndabutaga wira piu kamutahira mai hwainde thomia cukuru ngathoma hwainde ngajia kunyita ati ndathoma ri ndoka namba 20 ruha out of target out of the 50 kana namba 20 kashinda ndutha koguo ko ndathoma thomaga ri I could be better nirona ru akenje kuona he ndumnete soma akenjira keep it up akenjira ndashinda ni akagurira kiratu ya cukuru makitaraza nderuta ni mutumia ucio nake mandashinda tamu ya mbere ndokira namba 14 gishinda akenjira namba 14 akigurira kiratu tamu ya uguo ni ngithoma no ngiona rira iganira Lazaro ndorire okura ringi rira ria kwa Lazaro no athoma ri we class k ruha ni ndoka start 4 kwa miaka ndina meke uranyona riu 13 ndoka start 4 nona yukaide uri giora Lazaro yumirira ria kwa riria kure ndorire ri nuko ni gukomanja barabara-ini tubanda-ini matuka-ini uguo gutukata ndatukata cokora riu ndaje kumenyera maico manja ma cokora maki ndomirire rimuru ino hedio wara kwa muthiramu ni muthiramu ucio etagwo atia Hadija Natasha Hadija taru Natasha ni gwetagwo Natasha Hadija guo Amram magweta tama uguo ni wora riku no woka umirira rimurira ria kwa woka naki pio maguru kumako mai mahiyo ri ngometa kwa mutheni na kindugira thamaki mai mahiyo haya kule he andu turire be kwa muthiramu kwariko kwa muthiramu nona kwa muthuri ucio ndorire riu ndiwe ku niko riu ndingimenya ndiko ku ndingimera atiriri gwetagwo atia ndathire nie ndanjiriria nginya meri 6 thomete thukuru riu nginya meri ndingikura itura riu rietagwo atia no ne atura atiriri ati ori ni ithirambia kuma Orjororok no riatura ati tukienda kwa babu ati tukienda kwa babu hatutakuacha tutaenda tuambie babu yetu tulipata mtoto mwingine ugo ati ithu tumete Orjororok niguo matwiraga na we kuula thoma cukuru ndamenya ni cukuru iretwo atia ruha no itakiririkana ritwa ria cukuru oi ni matondu ria rito kwaria mananga wo mana kugo ka umirira kwa mutheni ria ndora ri ni Naivasha reke ngwe karugano getha ngure gitumi kia njuke nyumirire rimuru kundu gwina tiri mutune ri niku rimuru tire muru kwete ri mutune kuni ko ndaumirire no ngiura ri farafara ndoka ngakoma watumia sorry
ngakoma gwatumia uguo ngathita makanika-ini ngarogota irio bara Lazaro reke ngũthaithie ngwĩre niĩ chapo iria ndarogotete bara nĩ nyingĩ tũmandathi ngima ndokoyanu bara matipipa-ini nĩ ndogotete na ngaria nĩgetha hacabai he kũndũ kwendagio karati-inĩ barabara mũno ndiramenya nĩkũ no ndoka ngaria karati icio nginya ngahohita tondũ harĩa ndonera gĩa kũrĩa Lazaro ndarĩaga tetakarĩa rũciũ tondũ ndiũĩ rami ĩno ndabuata rĩ ĩkanyimĩrĩria kũ na ĩkandwara kũ nĩ thiĩte rami ta mahiũ bahati ngathi ngakora marori marakuana kakuo ngauga kahenania gwitũ gwitũ nĩ nahau mbere afu ngathikĩria andũ aya mararia rĩ marauga atĩrĩ kwao nĩkũ kahenania ngauga gwitũ nĩ hau no ũgue mũthuri no ũgue ũguo ngathi atĩa ũguo nĩrathire kwĩ mũthĩni ũmwe Naivasha na Naivasha ndarĩkire kũmenya kũrĩa ndathire kwa mũthĩni ndĩ mũgima rĩ menyete kugwĩtagwo Naivasha rĩrĩa ndathire Naivasha gũtwara andũ makĩ-inĩ tondũ nĩ njoya nĩ rĩmwe nĩ njĩtagwo ũguo nona video-inĩ cia andũ rĩrĩa ndathire Naivasha rĩ mũthini ũcio akĩhe gwake twarire gĩtheri mũthenya ũcio twakinyire na mũthenya ũngĩ akĩndugĩra thamaki na mama kibanda mangĩmwenda akĩnja kĩmwe no ũhege wa gũkoma nĩguo ndamwenda ũhege wa gũkoma ndanyimire akĩhe gwa gũkoma na niĩ ngĩtĩkĩra no nĩgetha akĩnja sasa wewe tondũ ndienda story nyingĩ tondũ ndetikagĩra thigari rĩ niĩ ndĩrĩte ndĩtigĩrĩte thigari kuma tene ngĩũra rĩu ngĩmwĩra wacha niende hivi nitakuja rĩu nĩ kũra harĩa ndahumũkĩire rĩu ngĩanjia gũkomaga nja kũmenyera nja gũkomaga nja na rĩu ndarirwo mami witũ nĩ akuire kũguo na ngoro yakwa nĩramenya mami witũ nĩ kũguo rĩu ndenda gũthiĩ kuona ciana citũ tondũ ndiũĩ kana nĩciagayanirwo nacio no niĩ njũĩ no nĩ ndagayanirwo kũguo niĩ gwitũ ndiũĩ Nyĩrĩ nĩ kwa guka Nyĩrĩ nĩ kũrĩa mami witũ umĩte njũĩ gwa baba tondũ niĩ kuma gũcio ndiumĩte thiĩte Nyĩrĩ hau ngĩũka nginya Limuru kũrĩa ndaumĩrire kwa headmaster mũtumia Mrs. Karori headmaster mũtumia wa Limuru ndaikarire kwa headmaster ũcio gwake wiki akĩhoya rũgano rĩ mũthuri wake athiaga na ngari cia long races marori cia maĩ mahiũ na kuma Limuru kuma Ũthĩrũ harĩa Ũthĩrũ marori mau manene mathiaga ũguo nginya maĩ mahiũ matransist nĩ mathiaga namo akĩnjira mwarimũ ũcio akĩndi master rĩ Mrs. Karori rĩ agĩũka hwaĩ na mũthuri wake akĩhũra mũthuri wake thimũ akĩmwĩra nĩ ngwenda winũke mũciĩ tondũ gũkũ twĩna mwanake wĩkuo na twenda tũmenyera tũngĩmũteithia akĩnjira nĩ ndigũkũingĩria cukuru gũkũ tondũ ndĩna ũhoti wa gũkũingĩria cukuru no ndigũkũingĩria cukuru no nĩ ngwenda tũmenyera gũthiĩ kwanyu ngĩũrio rĩu ũcio nĩwe ndetĩkĩrire kumbũrĩra ũma ngĩmũhe rũgano rwakwa kuma kĩambĩrĩria kinya mũico kĩmwĩra niĩ ndagũthaitha oroko wetĩkĩra ndũkanjũkie thubu kĩai gwitũ rĩ kũrĩa Tigoni rĩ kũrĩa Nyandarũa Tigoni rĩ na kũmĩharatĩ rĩ guka witũ rĩ ũngĩmenya rĩ etagwo Ithia Irimũ rĩ ndatigĩte watchman wa Mahedu secondary school koguo ũngĩthiĩ ũnjige hau rĩ ũrie Mahedu secondary school rĩ ũrie watchman wa kũu rĩ aya kũmenya tondũ baba witũ amwĩtaga mama nĩrona baba witũ amwĩtaga mama koguo nĩ guka witũ akĩnjerethera akĩnjera we ngũgũkua mũthuri ũcio akĩngua ngĩthiĩ akĩnyingĩria ngari akĩnyingĩria ũma na Ngai mũthuri ũcio rĩu nake rĩrĩa ũrĩa wanengerirwo ngari rĩ agĩthiĩ akĩnde bara koguo ndigana gũkinya ndaroririo nyamũ barabara Nyahururu reke gũtherera Lazaro njikarĩte children's home Nyahururu ya Talithakum alamo children's home ya ĩrĩa nene mũno ya Nyahururu Talithakum nĩngira ririkano rĩa ĩtagwo ya na ngarũgamĩrĩra ũhiki wa Mr. Maina kũu children's home ya Nyahururu ĩrĩa nene Nyahururu taũni rĩ kũu nĩ njikarĩte na ndaikara mwaka ũmwe na nuthu hĩndĩ ĩyo kũu children's home nĩ ũrathoma rĩu children's home rĩ nĩgetha makũrute matiũĩ kana nĩ ũgucagia gamu niĩ ndagucia gamu kuma gũciarwo na ndiĩ ndanyua njohi na ndiĩ ndanyua nginya thigara acha icio nĩ matiũĩ kana nĩgetha makĩenje kwa ndĩ chap niĩ ndirarutwo yani maba rehabilitation magatwara DIC mone kana kĩongo gĩaku kĩa hakiri kana gĩca ndaikaririe ũguo majuri eno niki kamera ginya ndahota kuwe mwe ginya igana mienderio mutondoru utaguthoma we mutondoru miaka tajira matukome mothe uri onjara no kurura ri mathomo matingenyita ndathi kou ri makianja kunyita ugeni makirorwo makindora koguo nikuo kacia na cukuma na nja ta cokoro guo na cioka ri koguo mundu nanyita gwake ningithi kundu kou
no nyende kuga nginya ari mara manyite ugo ni ngai oro marathima na meke wega ndaikare kuma kwa mwe na nuthu meka mako mwe na nuthu waikara muno ri ne makuragia kwanyu umite ku ndigetha magucokia kwanyu muona kamituko yaku ni wacenjia oko emunyi wa njohi ni wacenjia ni ngianjia uguo okahora ne turathomera ku ni kuri cukuru thiini haya ndigetha rugano rutigara haihe muno to ni runene ri nima no amatariria kwanyu niko inde ne yakinya ni wa recover no ikara mwaka nake na dai de saba rugemerera gwitu tore ndarire mutu ndarire headmaster tugitika tuguthi gwitu twathire mbere ri twathire ri ore ndamerire ri kuria washimani uri wa mahedu secondary school ri o mananga ni twathi na tukimukora uka witu riu ari oku ucio wako we mwana wa baba ari wachimani akiuga ni akiuga kai ciana cia Kamau mwathire ku makiuga kai muthuri ucio akimaka muno kiwa na cia Kamau mwathire ku kamenya ni ndio ku no akire tutikotigira mono na rita ria mbere tukaba tucoke na keringi no tariki na mweri mona ni tugucoka tukurehere mwana no guo gwathire tugithie tugicoka guku rehabilitation center ya taritha kumya children's home gicoka gikinukio kundu ku ndatwarirwo na ngithie kiamukerwo aria manyamukirire ri umenye ruku gutiri andu aitu rudajirie kumoria andu aitu meko mami witu ri eko othe gutiri uretikira kunje ukwira ma ndamoria makarorana no we no amenya ni mamwanyu ni apa no ru ndenda kuhakikisha ni ngithika buri ni gafa tondu ule ni kuigwa iguire ni ndathia gaburi ni gafa tena gaburi no gafa gaika mane kurira mamundu wa ngai na nduri wanyitwo ni iringi ria muturire ta iringi ria gute muciari ni ma we mwana munini kaja kuria atiri riu mami to ngamuruta ko umenya ona ndego kunditha igane ku ndathie manyingiria cukuru ku ni kundathomera riu Bodeni primary school ari mwacio riu ari mwacio ndamerethera ndi wa uri makiri tondu ni maneiba mari maneiba maitu ri tondu bari yo ya gwitu yari na igweta yari na igweta fulani mamenya ndi wa makiaja guthomithia ndathoma kuri kuma 4 koko ndathire ku study gitagithi yani ni ndare wago 6 7 no ndathie gicoka study 4 5 6 kodo made githi study ke 7 rukengure nigetha nyime kure gitumi kia njukenye nyiri ndathoma matukuma mothe shosho yori ni shosho dio niki akire akiajia kumena ugo tu shosho ri gwako akiuga nyokwari wa nyiri na ni nguthi nguta nyiri tauni keje ni gucokia kwanyu kwa anyu kogo menya ni ndio ya ndoito ni ndio ya ndoito ni ariku ni aya marandera na ndetikirite kurerwo magithomithia ginya mathomithie grade 7 ri mathina makianjia kuingiha ku mimi makiingiha Lazaro oi Lazaro itu mathina magu itu mana ku na ni ndingetigira kuga uguo tondu ni ma ukule Nyandaro makiingiha ngena makuingiha akinjuria kwenda guthi kwanyu ngimira ndora gwi witu na rugule na kuhura shushu wanyu akagotheithia ngwira mathina ni kwaga kurirwo cukuru gutira teraga hofio maskado hairio ni ndikione manyimaga hairio ri ni ndikione manyimaga no wiguana wa ni na ciana cia ku kwao kai wari tathi na iguru ciana icio ciana yendaga ndukinya handu ginya makahura me combine ciana cia ari nurona ningana ko ndikuwa ne stress no ni kida ndabindaga ati othika buri ni gababa ndirire ha ndirega buri ni gababa kona utini mundu ranyenda yani yuga tondu ginya brass yako etire guku ri na ni ciagayanirwo ri getwarwo no acoka shushu ni ajoya ni agutwara nyiri ajoya ri athire akindiga nyiri town hatari mundu no mwe na tondu ni oi bare cia gwitu ri ni oi bare cia mamiri akija wenda kuriria guka guo ri kanyu kwetagwo Mariamu na guka gwetagwo Petro Maina riu ndiku nyiri ri ni ho ndoriririe ui no menye kwa muthuri Petro Maina guka itu ni akibishop wa Thabato ni bishop wa Thabato no we kupi aria maihuragia hau ri ona ni bare imwe citu maihuragia ngari ku taoni nyiri makinjwa makindora ginya mucie nake mutumio ni acokira aigwa kada kinya muciiri agicoka giuka thutha-ini kiwa ni mwana ro ndamutika guku we arerwo ni ndamutiga moko-ini manyu hau niho guka baba wa mami ajoweire ciana iria ndakorire gwitu ndakorire ciana 2022 ko ndi ndale wa 23
nginya muthenya wamo icio the ni cia na ciana ciagu icio ri ti ciana ciake ti ciana cia guka ni ciana cia ciana ciake cia guka gwitu taringi ugakora mwana ri aciara ciana muiritu wake aciara ciana atigira guka ciana agathina kuu aikata miaka ta 10 atarioka nurona guka aturera no tarera Lazaro kuma ndacoka gukundoka guku kwi guka ri guka bitu na guka bitu ona curi no gikamukinyira ngeyoro marathima guka bitu atuthambagiria waru itari nyonure firifiri wa waru Lazaro guka bitu agatwikirira riko tondu cionorwo igutigara kindu hatari tutihota kuria koguo ciathigwo koguo guka bitu oguo ciri tukuria guo tunure tukiriaga Lazaro ithu ni nyine njohetwo borithi ni undu wa kuiya irio cia kuria ciana 20 ti muthako 23 ti muthako Lazaro ti muthako mati muthako ni ruriri rwa irio rwa thaburia na cucu itu arathi kurimia na gwika itu ni mukuthece na miaka 70 more than 78 na tha ici Lazaro umuthi uguo turaria nawe umana Ngai ciana icio ciri oho ciri hau ciana 22 umana tondu ni njaherete ngathie ku na ni ndi brothers inya na koguo teheria brothers ciakwa mego ku Nairobi nirona Lazaro kiguteithia ngwira guka witu ri ni atengwo muno gicagi Lazaro guka ni ari athina na Lazaro muthuri ugituma ni ona Debra nguo ciakwa na nyene taitari fatari ni muthuri ucio no ari o muoyo muoyo Lazaro ni tathi gwitu ndorire kaburi ka mami na ndigana nginya kwirwo guka itubura ndikerwo to ni ndari na hamu ona wedia metekagia ndona tamakundega na mani pese muthi undu wi ni njui guka itu na nyonire kaburi ka mami Lazaro tungithie gwitu nguo ni kaburi ka mami na Lazaro andu ni moka gwitu rimwe ui makenda gututeithia na angi makenda kutuoya no rimwe ugakora maundu ni maringa ihiga Lazaro ndakurutira wira ngwira ati na muthenya umuthi unginjira tuinuka gwitu ri wone gwitu ri na wone family itu na wone ciana citu ri mane ngugutwara haya riu ri ni muikara ku miaka iyo yothe ndathoma guka ni nyingiria cukuru athoma nginya ki guka haria nyingiria cuguka ciana iria rera ri ciothe ri ciana 20 na kuri nginya itathomaga muthenya umuthi we gukinyiria ha ni nginya ta standard 8 ru ndathire high school ni ndathire high school haya ni amuthomithio guo wothe gwathire ati okiuma ru mucii ku kwanyu ni gwathire ati Lazaro rira tonire githomo gitireka ni ndire na kene ni kangi ni ndi brother yakwa ria mukuru tinie mukuru ni ndi second born gwitu brother ria mukuru ni athomithio ni Romano muthungu Romano muthungu reke tuge tu ni muthungu athomo icio kinye form 4 akiaga mbeca cia university ni ndakinya standard 8 mbeca cia guthie secondary ni ngiona atiri ui mathina gwitu ni maingi no nyende kweheria thani guka coco itu akiara thani 22 ri 23 ri njeheria yakwa start 22 nirona no go twekire ningiehera ngioka Nairobi ndoka Nairobi ni kuhaso gwetha tondu ri muthomu no mundu akindora uguo no ni reke guthithia ngwira Lazaro nginya muthenya muthi gutire wiri tangiruta ono riku na ndungiaria githungu njinde na ndungikuka ta ndokire nginya ngihonoka ngituka mukuri ngituka kinya kireba woheire ku kiroka rujo haire gwitu kwa guka uka Nyeri Nyeri oho tondu ari wakire wa 7th day ni akurino gwitu turi akurino acio 7th day turi akurino athabato muno athabato ndimoi ndi agataigana ona ni aga muno turi athabato turi akurino athabato na uhano hodo haire kireba haya na riu muthi urutaga wira uriku for now ndigiwa ni ndewira Lazaro ni kuhasura haha na haria Lazaro Lazaro ndrokiri oguo ndahaso ndikata mieri ta miaka endeka njuge ni ta itandatu ri mwanake ngihacuraga haha na haria na niho ndrokire nginya gwika uhiki ndona wina mbete guoko ndina mbete guoko Lazaro na niho ndrokire gwika uhiki na mwiritu aku no amuhire yani mutumia aku no amuhire ugana ruru wothe utana muhiki kana niyo mathina makwa mothe ni amwe mothe na ninde mwiraga na Lazaro ucio ninde mwiraga ndakana njoera advantage tona kinya mundu ukawera advantage nawe na keumite ko mutumia aku we ni wa mwea no we na aciari na aciari both side kuguru acio no makuaga tari aciari aku ni mandeithagia na njira nene muno Lazaro na ni nginya ndwa na nja Lazaro tari mone wona nginya moka manga guteithia oguo ndirona Lazaro no njugi atiriri
kutuika we parent ri oguo for tikwa ne biremetwo na kwanyu kwina thina tukwa ne biremetwo niguo no ni njuga as long as ndina moko na maguru ri ni gutiwira itangiruta ndaigua horo ucio mundu witu na ni ndikaria ni ndi undu ndiriragiria muno Lazaro heke ndu ndiriragiria gwika kothi ikandeithia irona na ni nyendete Ngai muno toro kuingi ni hunjagia andu ingi manjeta muhunjia ohoro imwega ito ni njui ono hiki waku ekire hiki wa kanitha ni twamenyanire nima na ningenaga muno na ngiguagia okora metondo na indo ciaku nicio cianjoirio hiki-ini icio cianjoirio hiki-ini na nginya ngikuyo hiki ni ndiamenyaga maundu maya mothe niguo wendwe maundu maya mothe ndi haria ndaiguire riu we wanje kungwetera ngaigua niguo uhoro ucio ni uhoro munene muno niguo riu ri ungira mwiroreri ate to ni arakwirorera haha no njire mwiroreri wakwa atiriri na njire orphans jue Ngai wa orphani ni ariuka ndimere ona mwa ngoiga kiwa atiriri ithu tuoneka ndeke huthira kigo giki tondu nima tuoneka twana takataka bibi na takataka tondu ungienda kuhuthira na ni ngwenda irio hariwe ma ni ngwitikira kuhuthika na njira mwiroreri uguo ithu tuhuthika na kaundu kage fulani no ngoro citu ni iriraga no maithori itonanagia ngoro citu ni isayaga no maithori itonanagia njira mwiroreri atiriri mwiroreri orphan wothe we hau we moko kana tare mukuru na we orekana orphan Ngai witu ni ariuka ona ni ndio we Ngai wako ariuka ri tondu njuge mathina no maingi tondu ni tha ici ndingihota kwira guka witu atiriri ni hingirwo nyumba tondu ena ciana ingi ararera riu ni nde kurumanagia ni mwene uria nguhotai nigetha kanyumba gako gatika hiko no njuge atiri Ngai wa orphan ni ariuka ri na ni njukura andu me ngoro njega muno Lazaro Ngai kuri andu me ngoro ya Ngai na mekuo na kuri andu matenda kumenya na maguteithia ri we ni maguteithia pi Lazaro ni nginya ni ndi nyimbo ni nyinete na nyinete nyimbo no ndi nginya ndahota gucicute Nyinete audio ni nyinete audio audio ndakwira ni nyinete audio Lazaro na ndi ndahota gucute nyimbo iko gucute nyimbo ici Lazaro ni na kinya kuri hani ngeragia Lazaro ni nyendete kinya horo wa media muno guthomera horo wa media no kaga kinya be toyo witu toyo witu no kaga kinya ki toyo witu wauga toyo witu toyo wakwa tawaku Lazaro ni nyendete horo toyo waku no ndionaga mbeca cia guthomera wira uriku ni ngola kinya ni tondu Ngai ni heaga mundu ga favor uko ni wetu studio uria waria ri ndi makurika no tukwandika na ukaje tu certificate gakorwo ndirima na ningi kothi kanwa kehoi no kothi ndiraka atia ndio ndirona uguo Mirori wakwa no igwa rugano rwa mwanake ugwitwo Sami wa Mariana niguo mathina maria agereire kume munini na weri nguikarite hau na ndigwiciria wanona thina wanona thina uyu kana mukiri gukira uyu tuteithirie mwanake uyu na mahoya no ngigwa wina kindu muhuko ngimunengera nigetha korwo ni ta kothi te arenda guthomera athomere muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio na Ngai reke ngwire Sami niguo Ngai guga niwe na Ngai ndehingica kana ciugo ciake auga niwe ithe na nyina wa ciana cia ndigwa amen na Ngai ucio ri riganirwo niwe nikio rona urathi ukahurwo bara ugathi ukaikara wiki ngima utari waririo na niwe uyu wi haha niguo ati we wi haha ni manio ati wi muoyo ndi muoyo ma raza hau ha muoyo wino gima wa mwiri Ngai na tini ndagire mutumia ni gwitu ndiciraga kana gwikwo ndu Lazaro ni ona gwitu no ngutware ni ona rereri witu mundu na ngikecira ende kuthi gwitu ndi available na ni kuheana namba yakwa na ndimere na mundu angenda kuthi gwitu mahetha ici 07 na namba yakwa ni 0745 430 332 uga hindi ingi 0745 430 332 ritwa ni Samuel Maina Njeri riria gibande-ini Samuel Maina Njeri ni uri gibande-ini mwirori wakwa ndukarigane no subscribe go share na comment na rugano ruru ushire andu ingi nigetha marumenye nigetha momerie mwanake uyu na mundu ngikona uteithio wothe na mbeo ye hau umukinyire we direct no ni ngugo sponsor we boru mu ni kwa amen thank you no le boru le boru ni ngugo sponsor ni ngugeria muno ria Ngai akundeithia tutigire ni twa rwika kindu gitagwo marketing njega thank you
tondu akora audio iho audio ciho na cihaha cihaha audio ciothe ndina nyimbo ciothe thathatu na rumwe ni haria ndarekondeire ugithi iguru kiura uguo no ni njui atira za kweka icio ina cio hau recorded ndi kundumira niguo I can try to support you not even try yes I will support you thank you so much, may God bless you thank you tondu wa riri niguo indo icio ratuona nacio no ngai utuhete nginya kanyamũ ta gaka niguo amen nĩ ngai ũyũ nĩ ngai mũtheri niguo na ni tondu ona ndanaria thina acetite ucio waku niguo ona ndũngĩkinya kuota niguo thank you na ngai nĩ ũkũiguĩra tha amen na harĩa ũkinyĩte tha ici niguo guoko kwa ngai amen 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 niguo niguo nginya hĩndĩ ĩngĩ tũgacemania ha mĩtambo-inĩ ya Lazarus Impressions Media niguo uririkane gũsubscribe gũshare na gũcomment sure na ndũkanariganĩrwo nawe subscribe ite ngai wa muya kũrathime thank you na gũteithie mũno thank you very much thank you mahinda mega thank you mũno thank you so much